Rolo Mũtheru aikaraga ahotithagia koya ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũtano wa Ngai mũthenya wa mwega wegereire tũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkaitũthiĩ tũmũgathe tũnyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũgano andũ a Ngai ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ arĩa Shaitani noyo watwaraga wega gũtuonania na Ngai ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũgano andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ a Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku Jehova na nĩ tondũ wa riri waku mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ wega baba nĩ tondũ wa gũtwĩta nyũmba-inĩ yaku mwathani na nĩkĩo twoiga atĩ ngoro citũ nĩ ikenaga mũno mũthamaki ũrĩ tha rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai tũgĩkũgoca na tũgĩgũthathaiya mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki ũrĩ tha na twakũgoca nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ wega Jehova Ngai ithe witũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mo Jehova Ngai ithe witũ ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũrehere mabataro maitũ Jehova Ngai nĩgetha tũke tũkwambararie mũthamaki mwene hinya wothe nĩgetha tũke tũkwĩre nĩ wega igũrũ rĩa gũtũrora wiki ĩyo yothe ĩthirĩte Jehova Ngai. Nĩ tũthiĩte na ngari Jehova Ngai ona nĩ tũrutĩte mawĩra mangĩ tũtihangia mwathani no ĩndĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũtũmenyereire na nĩkĩo twĩ haha gũkwĩra nĩ thengio mwathani. Angĩ aitũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũrĩrĩte na ũgatũgiria maithori mwathani. Angĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũkenete na tũgakũgoca na ũkoya ngumo na ũgoci Jehova Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro ici ciũkĩte Jehova Ngai ithe witũ gũkũmatha. Nĩ wega Jehova Ngai ithe witũ nĩ tondũ mokĩte tondũ nĩ moĩ mwathani atĩ we Jehova Ngai ithe witũ wetwo mwathani nĩ ũiguaga atĩ Jehova Ngai ithe witũ wanatwĩkĩra mwathani na nĩkĩo tũkĩte mũthamaki mwene hinya wothe na nĩgetha tũigue uge waku Jehova Ngai. Gĩtĩkĩre mwathani kuoya igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra ona kwaria Jehova Ngai ithe witũ na ngoro citũ mwathani. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai ithe witũ na gũtũteithia na njĩra ciothe Jehova na nĩgetha ngoro citũ ciganĩre na igacĩre wega-inĩ waku mwathani o wega wa, o wega-inĩ waku na mũruguo Jesu nĩ twahoya baba na twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ nguoya ihinda rĩrĩ ndĩmũ welcome inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ nyũmba ya baba. Harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgoca na harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrehe mathĩna na mathaithana maitũ mothe. Tageithia ũcio mwĩnake, ũmwĩre nĩ ũrakena mũno nĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Wiki ĩyo yothe ĩthirĩte kuma Monday mũtiĩrĩgaine. Yes, we are very grateful. Mwĩre nĩ wacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake. Ah, mwĩre rĩu ũrarega nĩkĩ? Ĩĩ, mwĩre nĩ ũracokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Rekei twambĩrĩrie service itũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai, tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na kũgoca rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũirwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Roho wakwa wĩna mĩto, ĩni, ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na twĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No nĩ ũndũ wa Mũrũguo Jesu Kristo tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie tũkaga kũmũrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha, nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno kĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi gũtũũra iumanire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa Ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoocwo Kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩ na ũgoci. Njugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tuge tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ndari 23, kuma 1 nginya 5, tũcoke tũthiĩ kuma 13 nginya 19. Ndari 23, 1 nginya 5, tũthiĩ 13 nginya 19. Nĩ ngũthoma. Nake Balamu agĩkĩĩra Balaki atĩrĩ, Njakĩra igongona 7 haha, na ũndehithĩrie ndegwa 7 na ndũrũme 7. Nake Baraki agĩka o ta ũrĩa Balamu oigĩte gwĩkwo. Nao Baraki na Balamu makĩrutĩra igongona-inĩ icio ciothe, o kĩgongona ndegwa ĩmwe na ndũrũme ĩmwe. Balamu agĩkĩĩra Balaki atĩrĩ, Wee-rĩ, ikara ũrũgamĩte ihaki-inĩ rĩaku rĩa njino, niĩ na niĩ thiĩ na harĩa, na hihi no gũkorũo Jehova nĩegũũka tũcemanie, naguo ũndũ ũrĩa wothe arĩmenyithia nĩngũkwĩra. Agĩgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ handũ hatheri, nake Ngai agĩcemania na Balamu ho. Balamu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Nĩthondekete igongona mũgwanja, na nĩ ndutithĩtie ndegwa ĩmwe, o na ndũrũme ĩmwe, ĩthĩnjĩrũo igongona-inĩ icio o kĩgongona. Jehova agĩgĩtaara Balamu, akĩmũhe ũhoro ũrĩa ariuga, ũhoro ũrĩa ariuga, akĩmwĩra atĩrĩ, Hũndũka ũkinye he Balaki, ũmwĩre ũna na ũna. Tũthiĩ 13. Nake Balaki akĩmwĩra atĩrĩ, Ta gĩũke ndagũthaitha, tũthiĩ handũ hangĩ ũmone wĩ ho, nawe wĩ hau ũmone mĩthia-inĩ yao iki ya hau monganĩte, na ndũmona othe. Ũkĩnumĩre andũ acio wĩ ho. Agĩkĩmuoya, magĩthiĩ nake kawerũ-inĩ ga Zofimu, o gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma gĩa Pisiga. Agĩgĩaka igongona mũgwanja ho, nacio igongona-inĩ icio o kĩgongona agĩthĩnjĩra ndegwa ĩmwe o na ndũrũme ĩmwe ho. Balamu agĩkĩĩra Balaki atĩrĩ, Wee rũgama haha ihaki-inĩ rĩrĩ rĩaku rĩa njino, mũira wa mũira wa thiĩ ngacemanie na Jehova harĩa. Nake Jehova agĩgĩcemania na Balamu, akĩmũtaara ũrĩa arĩaria, akĩmwĩra atĩrĩ, Hũndũka ũkinye he Balaki, ũmwĩre ũna na ũna. Nake agĩcoka harĩ we, akĩmũkora arũgamĩte ihaki-inĩ rĩake rĩa njino, marĩ na anene a Moabi. Balaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, Jehova akwĩra atĩa? Agĩgĩitĩka kwaria na thimo, akiuga atĩrĩ, Ta arahũka, wee Balaki, wĩiguĩre ũhoro, tega gũtũ ũnjigue, wee mũrũ wa Ziporu. Ngai ti mũndũ atĩ aheenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka? O na kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotugĩra, nĩ nyonete na niĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotugĩra, ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thengio Ngai ũrotugĩra, mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thengio Ngai ũrotugĩra, niĩ nĩ Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkauma thĩinĩ wa Luka 5 mũrango wa 1 nginya wa 11. Luka 5 mũrango wa 1 nginya wa 11, na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesu akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti. Nake akĩona marikabu igĩrĩ ciikaire rũtere-inĩ rũu iria rĩu, no atahi a ciũngũyũ nĩmaumĩte merikabu na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ na ya Simoni, akĩmũthaitha amĩtwaratware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka akĩra, agĩcoka agĩikara thĩ, akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria, akĩra Simoni atĩrĩ, ta twaratwara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutire wĩra wa hinya ũtukũ wothe, na nĩtũrutire wĩra wa hinya ũtukũ wothe, no rũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku, nĩngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma. Nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩkatuĩka. Nao makĩheneria arĩa maarutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ, atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũria marikabu icio cierĩ ki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simoni Petero ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesu akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake nĩmagĩtwo nĩ kĩgeganio nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ maatahĩte. Ona gwata Jakubu ona Johana arĩa a Zebedi, arĩa maarutithanagia wĩra na Simoni. Nake Jesu akĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuuma rĩu nĩũrĩritahaga andũ. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũtere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ, tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo twĩ mũkuru wĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciare maciaro ma Roho. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, Ona ningĩ tũhana ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩrũirwo nĩ ũtheri wa nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa kũguũranĩrio gwa Kristo. Tũhoe tũrĩ hamwe. Jesu mwega, nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ nĩ waguũrĩirie mũikarĩre wa andũ arĩa marĩ ahinyĩrĩrie, ũkĩmacokeria ũgima wao na ũkĩmagacĩrithia wega nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Aria Aria kiugo gĩaku rĩu Mwathani, na nĩ tũkũhona. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ waranĩirie hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩrie Mwathani, na tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Tũme tũmenye ũhoro waku wa ma, matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Acio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Mathaina nĩmũkuona, ringa ringai mũrango, hoyai nĩmũkũheo hinya wa Jesũ. Rũgamai nĩguo tũgoce Mwathani witũ. Haya, tũhũrĩre Jesũ witũ makobi mega. Wĩna mũrata ũtahana rĩangĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩaete kĩndũ kĩrĩa kĩgoru, ndikamũtiga nginya. Ĩni nĩaete kĩndũ kĩrĩa kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa Kũrũmĩria nĩ kĩndũ kĩega, Rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri, mathĩna moka nyonaga mĩago, ndingĩtigĩra imakonyo ciake, Shaitani onaga niĩ nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa Kũrũmĩria nĩ kĩndũ kĩega, Eni rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra, we nĩanyonirie njĩra ya muoyo, akĩroho kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Endire Mwathani nĩũnyonete, ona gũthambia nĩũthambĩtie, gĩtege matu ũigue mahoya marĩa ngũhoya nginya ngoima thĩ. Niĩ ndete kĩndũ kĩrĩa Kĩgoro nakĩo gĩkĩrĩa aheire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Aisiraeli moima Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma Ngai akĩringa ciama makĩringa Miriamu akĩhĩmbĩ akĩgoca Ngai. Niĩ ndireka mahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩngũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Niĩ ndireka mahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩngũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Nĩ Paũlũ na Sila korokoro ona gũtarĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko makĩambararia Jehova na rwĩmbo mĩnyororo yothe ĩnĩtuangĩte. Ndireka mahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩngũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Daudi nake akĩmenya ithano akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ. Ndireka mahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩngũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Nĩndũkamakio nĩ maũndũ mothe ona gũtariĩ ũguo mũinĩra Mwathani tondũ aikaraga ũgoci-inĩ witũ akĩonania. Ndireka mahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩngũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesu arora Jesu arora tũmuone akenie na gĩkeno agĩkena thĩinĩ wa roho akĩra ithe akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria ya njĩra ya ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Isiraeli Isiraeli maremera Ngai mehereirio itu na gĩtugĩ makĩremwo makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria. Ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ihinda rĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩgũcũthĩrĩirie njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa ikĩrũa na mathĩna merĩ makĩroho matakĩhoteke. Ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesu arora Jesu arora tũmuone akenie na gĩkeno thĩinĩ wa roho akĩra ithe akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria njĩra ya ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga Ndĩmũgathĩrĩria na mwarĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga ngĩmũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie na mwarĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga Abba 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 Father Abba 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 Father Abba Father ndamũthaitha nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya na marĩtũ na ndamwĩta nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya na marĩtũ na ndamwĩta nĩanjiguaga Abba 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 Father Abba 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 Father Abba Father ndamũthaitha nĩanjiguaga mũtumia mwariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga niĩ ndangĩtiga na ndamwĩta nĩanjiguaga mũtumia nake nariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩtiga na ndamwĩta nĩanjiguaga Abba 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 Father Abba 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 Father Abba Father ndamũthaitha nĩanjiguaga na korwo hinya wake waheo mũndũ wa thĩ ũngĩtuĩka atĩa nĩmũkuona twanyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga na korwo hinya wake waheo mũndũ wa thĩ ũngĩtuĩka atĩa nĩmũkuona twanyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga Abba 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 Father Abba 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 Father Abba Father ndamũthaitha nĩanjiguaga Abba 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 Father Abba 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 Father Abba Father ndamũthaitha nĩanjiguaga Amen. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtaga na agatũigua. He is always listening. Even now he is listening. Ona thaa ici no athikĩrĩirie. Atwĩraga tũngĩmwĩta nĩ egũtũigua na nĩ egũtwĩka maũndũ manene marĩa me hinya marĩa mũndũ wothe marĩa mũndũ wa thĩ aremetwo. Ũyũ Ngai witũ nĩ ahotaga tondũ nĩ Ngai mũnene aihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ, mwĩre nĩ mwega, mwĩre nĩ mwĩhokeku. Mwĩhokere mũtũrĩre waku, mwĩhokere maũndũ ma mũtũrĩre waku, mwĩhokere ciana ciaku. Ũyũ ndarĩ aremwo, ũyũ nĩ mwĩhokeku. He is faithful to the end. Oh Lord, we worship you. Ngai mwega na mũthingu nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti, nĩ thengio nĩ tondũ we harĩ we nĩ tuonaga kĩrĩa gĩothe tũngĩenda mũthamaki ũrĩ tha. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Jesu no ũratũririkania tũgwĩte mũthamaki mwega, na nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene na matarĩ monwo nĩ mũndũ, maũndũ me hinya marĩa mũndũ wa thĩ angĩremwo mũthamaki, we nĩ ũrahota mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova. We ũtombirwo nĩ mũndũ, we ũtangĩhanania na indo ciothe thĩ iria twĩyũmbĩire Jehova Ngai. Twenda kwambararia rĩtwa rĩaku, twenda gũtĩa rĩtwa rĩu rĩaku itheru mũthamaki ũrĩ tha. Ona hĩndĩ ĩrĩa gwacingimana, we nĩ ũtũtũmagĩra njĩra ya rũrĩro Jehova mũthamaki ũrĩ tha. Mũtũrĩre wa mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũihũire nĩ nduma Jehova, we nĩ ũkaga na ũkarehe ũtheri Jehova Ngai. Ona rĩu ũtheri waku nĩ ũratwarĩra, Ona rĩu ũtheri waku no ũrarĩra andũ aku mũthamaki ũrĩ tha. Ithe tũratwĩrire no mũthenya ũmwe tu ũkĩaga Jehova. Riũa rĩa wega rĩkanĩra andũ aku Jehova. Twahoya ũrarĩra andũ aku riũa rĩa wega waku, riũa rĩa thayũ waku mũthamaki ũrĩ tha. Ngoro iria ingĩkorwo ihinyĩrĩrĩkĩte Jehova Ngai, ngoro iria ingĩkorwo ciũrĩtwo nĩ hinya mũthamaki ũrĩ tha. Wewe Ngai ũihũirwo nĩ hinya, wewe Ngai ũtahotagwo. Ndirĩ ndona mũthamaki mwega ũtiganĩirie waku ũkwĩhokete. We ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku mũthamaki mwega. We ndũremagwo Jehova, wewe Ngai mũnene wa ita. We ndũngĩhananio na ngai iria ingĩ andũ meyũmbĩire Jehova. Wewe Ngai wĩiguaga, wewe Ngai ũcokagia na mwaki. Wewe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova ũrocokia mabataro ma andũ aku, na ũrothikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aku Jehova, na ũtuĩke wa kũmonekagĩra mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Korwo mũtwe wakwa no ũihũre maĩ, maitho namo gĩthima, ndarĩra nginya gũkĩa. Hamũra rũrĩrĩ rwerũ rũtarĩ na itherũ Jesũ, rũtegwĩtukania, rũtongoretio nĩ heni na korwo korwo mũtwe wakwa niĩ no ũihũre maĩ, maitho namo gĩthima, ndarĩra nginya. Amũra rũrĩrĩ, amũra rũrĩrĩ rwerũ rũtarĩ na itherũ Jesũ, rũtegwĩtukania, tene na tene, tene o nginya tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikane. Tene na tene, tene o nginya tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Mwonokia moyo wakwa, tawa magũrũ makwa, ũtheri ũmũrĩkagĩra Tene gũtiga. He Mwatũri hatĩka-inĩ, mũmenyereri wakwa, nĩtwerũhĩrie hinya, tũhumbĩirwo. Tene na tene, tene o nginya tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikane. Na tene, tene o nginya tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ningĩ Ngai ti mũndũ atĩ no ahenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Hĩ, githĩ akiuga ũndũ no age kũwĩka? Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, atĩ ũrĩa ugĩte nĩguo kũhanĩkaga, na ũrĩa wendete nĩguo gũikaraga. Tũteithie kũmenya thiri ya ũhotani wa mũtũrĩre. Twarĩrie na kiugo gĩaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Akisema atakubariki. Kuna atakayezuia, Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema takubariki, Kuna atakayezuia, kwani ni yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema takupa mtoto katika umri wowote, Aliwapa Sara Sara na na Hana Hana lipi lipi asiloweza? asiloweza. Akisema takubariki, watoto wako waelimike, lete shahada nyingi, nani atakayezuia? Akisema utapona, kayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrio, ĩ Mwathani oigĩte atĩa igũrũ rĩaku? Thank you. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ciugo cia rwĩmbo rũu ngũgeragia kũina. Ndiahetwo kĩheo gĩa kũina, no nĩ ndĩringagĩrĩria kũgeria kana no hote kũina. Rĩu nĩ ngeragia o hanini. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtũrĩre wa ũhotani, a victorious life, mũtũrĩre wa ũhotani. And nĩ ngwenda kũhũthĩra mathomo marĩa merĩ twathoma equally, na njarie maũndũ ta mana kana matano marĩa mangĩtũteithia gũikara mũtũrĩre wa ũhotani. No itanambĩrĩria nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa ingĩenda ũmenye na mahatarĩ nganja nĩ atĩ mũbango wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ ũtũrage mũtũrĩre wa ũhotani. Mwathani arogocwo. Atĩ mũbango wa Ngai nĩ wĩke atĩa? Ũtũra mũtũrĩre wa kĩ? That is the plan and the purpose of God. Na o mũthenya Mwathani okagĩra acokanĩrĩirie mbũtũ yake ya igũrũ. Agenda ĩrĩ we wĩ wika. And by the end of the day kĩrĩa akoragwo gĩgĩkenia ngoro yake is when you and me twaikara mũtũrĩre wa ũhotani. That is what brings joy kũrĩ Mwathani. And that brings glory kũrĩ rĩtwa rĩake. Atĩ mũndũ wakwa ũrĩa ndombire lives a life of victory. And so, tũkĩũrania nĩ makinya marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kuoya, nĩ wega kũmenya Ngai athondekete ũikare mũtũrĩre wa ũhotani. That is number one. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, irathimo cia Ngai tũciĩgwatagĩra thutha wa kũrũmĩrĩra maũndũ maigana ũna marĩa Ngai atũigĩire. Irathimo ciake nĩ nyingĩ, no nĩgetha tũciĩgwatĩre we must follow a certain principles kana tũmaũndũ tũigana ũna nĩgetha irathimo icio tũciĩgwatĩre. Ũndũ wa gatatũ, angĩkorwo Ngai okagĩra agĩciria ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũikara mũtũrĩre wa ũhotani equally, nake ngoma okagĩra matanya make marĩ mamwe. Ũngĩikara mũtũrĩre wa kĩrĩro atĩa? Ũngĩikara mũtũrĩre wa thĩna atĩa? Ũngĩikara mũtũrĩre wa gũthĩnĩka atĩa? So shaitani okĩra, akorwo nĩ agĩkomaga ndiũĩ, acokanagĩrĩria mbũtũ yake akameta cabinet, magaikara thĩ metha-inĩ, agenda nĩwe. Na agenda we ũrĩ we o ĩmwe tu, makoragwo makĩũrania angĩrĩra atĩa, angĩte kĩrĩgĩrĩro atĩa, angĩte mwĩhoko atĩa, nĩkĩĩ tũngĩmwĩka ate mwĩhoko, ate kĩrĩgĩrĩro, arĩre nĩ atĩa tũngĩmwĩka atige kũnyua ndawa mũthemba ũmwe, ongerere mĩthemba ĩngĩ ĩrĩ na ĩtatũ, nĩ atĩa tũngĩmwĩka nĩgetha ikarage mũtũrĩre wa kĩrĩro. So the two, Ngai okagĩra arĩ na mũbango waku ũrĩa ũngĩkena, nake Caitani okagĩra akĩenda ũrĩa ũngĩrĩra na ũrĩa ũngĩthĩnĩka. And so this is very important for me and you to understand, nĩgetha ũgĩcemania na marĩa ũgũcemania namo, ndũkae kwaga kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wataũkĩrwo mũbango wa Ngai, ndokĩra njĩke atĩa, ndũgũkĩra wambĩrĩrie kũũria gwake andore nakũ, because you know God has a plan for you. Ngai arĩ na mũbango. Ũrĩa wothe wacemania naguo, ndũkũrwo nĩ hinya, tondũ meciria maku nĩ moĩ Caitani nĩ njũĩ ũrenda kũgerera kaũndũ gaka nĩgetha nde kĩrĩgĩrĩro, ũrenda kũgerera kaũndũ gaka nĩgetha nde mwĩhoko, ũrenda kũgerera kaũndũ gaka nĩgetha ndiganĩrwo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai anjĩrĩire, ũrenda kũgerera kaũndũ gaka nĩgetha ndiganĩrie wĩtĩkio wakwa. So you be very careful. Whatever comes on your way, it will not get you by surprise. You are spiritually alert and aware. Kĩroho-inĩ ndũrĩ toro, nĩ ũramenya. Na rĩu haha twambĩrĩria gũcokanĩria na mwana haha, nĩ Caitani arenda gwĩka atĩa kũgerera haha. Haha twambĩrĩria gũcokanĩria na mũndũ ũyũ woka nduka-inĩ, Caitani arenda kũgerera handũ harĩkũ. Rĩu rĩciria rĩu rĩoka, rĩu ti rĩciria rĩa Mwathani, rĩu nĩ rĩciria rĩao rĩa ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari twathomerwo ũhoro wa andũ erĩ, na andũ aya erĩ magwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ngwĩraga andũ arĩa waigua service ĩyo ĩngĩ, Barak na Balaam. Mũndũ gwĩtwo Barak agwetetwo o ibuku-inĩ rĩa Ndari peke yake, no Balaam nĩ agwetetwo Kĩrĩkanĩro-inĩ Kĩrĩa Gĩkũrũ maita 60 na Kĩrĩkanĩro Kĩrĩa Kĩerũ maita 7. Na kũrĩa guothe Balaam agwetetwo Kĩrĩkanĩro-inĩ maita 67, hatirĩ handũ agwetetwo nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũmwe mwega, agwetetwo nĩ ũndũ wa maũndũ mothe moru. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ciana cia Isiraeli makorwo moima me rũgendo-inĩ rwa kũrĩkĩrĩria mĩaka 40 ya gũkorwo marĩ ngombo, o hĩndĩ mĩaka 40 ĩrathira nĩgetha rĩu mathiĩ bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, marĩ gatagatĩ-inĩ ga gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro na kũrĩa moimĩte, hau gatagatĩ-inĩ kau magĩcemania na magĩkora marĩ na andũ megwĩtwo a Moabi na Moani. Na andũ acio marĩ hau, mũndũ ũgwĩtwo Baraki arĩ mũthamaki wa Amoni na Moabu, koguo arĩ mũthamaki we. Na mũndũ ũgwĩtwo Baraki nĩ aiguire ruo mũno nĩ tondũ ciana cia Isiraeli irĩ na hinya na irĩ na ũhoti, na nĩ aremwo nĩ kũmahinyĩrĩria na nĩ aremwo nĩ kũmatũria marĩ ngombo, na nĩ marekererio rĩu nĩgetha mathiĩ magatungatĩre Ngai wao. Ũndũ ũcio ũgĩkĩra Baraki ruo, o ta ũrĩa Caitani atakenaga rĩrĩa ũgacĩrĩte, Caitani atakenaga rĩrĩa wĩna thayũ, Caitani ndakenaga rĩrĩa maũndũ maku maikarĩte wega. No mũhaka arehe kaũndũ ga gũtũma ũigue wĩna ruo na ga gũtũma ũrwo nĩ hinya. Barak did the same, na agĩta na agĩathana. Thĩinĩ wa Amori nĩ kwarĩ na aragũri na arogi, na mũndũ gwĩtwo Baramu arĩ ũmwe wa arĩa mahũthagĩrwo kuona maũndũ metagwo na Gĩthũngũ the seer, nĩ arathi, nĩ aroti. Na nĩo ni maũndũ na nĩo mahũthagĩrwo nĩ Amoabi na Amoni nĩgetha mamere rũciũ rwao rũhana atĩa, rũciũ rwao rũgaikara atĩa. Na mũndũ gwĩtwo Baraki agĩtũmana Baramu athiĩ etwo arĩ na mishoni ĩmwe tu, Balamu arume ciana cia Isiraeli. Na Ngai nĩ oigĩte wega gũtirĩ mũndũ ũkaruma ciana cia kĩ Isiraeli. No Baraki nĩ ehanda arume ciana cia Isiraeli na agĩthondeka mũbango, na Baraki agĩthiĩ na agĩtwo, na Ngai akĩwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Balaam. No nyende ũthiĩ ũthome mũrango ũcio wa 23 ũhurũkĩte. Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Balaam, aca, ũguo ũrenda gũthiĩ gwĩka ti wega, tondũ ciana cia Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rũthure, nĩ rũrĩrĩ rwakwa. Na thĩinĩ wa mũhari wa 23 Ngai akĩririkania mũndũ ũgwĩtwo Balaam, ta thiĩ wĩre Baraki, niĩ ndihana mũndũ, ũrĩa njugaga nĩguo njĩkaga. Amen. Akĩra mũndũ gwĩtwo Balaam, thiĩ wĩre Barak, niĩ ndihana mũndũ. I love the English version tondũ kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ kiugĩte, God is not a man that he should lie. God is not a man that he should change his mind. Angĩkorwo nĩ ndoigire ndikaruma ciana cia Isiraeli, ndingĩricũkwo. Na Balamu akĩrwo nĩ Ngai, rũrĩrĩ rũrĩa ndĩthurĩire niĩ ndingĩrũruma. No Balamu tondũ wa ũkoroku agĩcoka kwĩ Baraki, na Baraki akĩmwĩra nĩ ekũmũhe mbeca nĩgetha athiĩ akarume rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Na Balamu agĩthiĩ na agĩka ũguo. Ũgĩthoma kuma mũhari wa 23 no wone what happened thutha ũcio. Nĩgetha tũikare mũtũrĩre wa ũhotani, ũndũ wa mbere nĩ wega kũmenya ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Ngai oigĩte atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ngai arenda atĩa mũtũrĩre-inĩ waku mwaka wa 2025? Ngai arerirĩria ũikare atĩa in the year 2025? Ngai arenda wĩke atĩa in the year 2025? Nĩ wega kũmenya Ngai oigĩte atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa mũciĩ waku, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. Ngai oigĩte atĩa? Tondũ kĩrĩa kĩanatũthĩnia na kĩrĩa na harĩa caitani ageraga, tondũ caitani nĩoĩ we ndũĩ ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. You have no idea, tondũ ona kiugo kĩa Ngai ndũthomaga, ona mahoya rĩ, tiga marĩa mahoyagwo ma kĩrĩndĩ rĩ, we maku ndũhoyaga, ũgakĩmenyera kũ Ngai ũrĩa oigĩte? Koguo caitani nĩ akenaga na caitani nĩ aenjoyaga. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wekora woete kĩrĩkanĩro uge nĩ ũgũthoma, ũkaigua wanoga, ũkaigua wamboeka, rĩmwe ũkoiga ngũhumbũria o harĩa ndĩhumbũria hau nĩho ngũthoma. Rĩrĩa ũtarĩ na mũbango wa mũthomere wa kiugo kĩa Ngai, caitani akoragwo akenete mũno, tondũ nĩ oĩ ndũĩ ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ. Na caitani ndathĩnagio nĩ ũndũ ũngĩ, athĩnagio nĩ kĩrĩa we ũĩ Ngai oigĩte igũrũ rĩaku. Kĩu nĩkĩo kĩmũthĩnagia. Ndathĩnagio nĩ kĩrĩa we ũtoĩ, caitani athĩnagio nĩ kĩrĩa oĩ we nĩ ũĩ Ngai nĩ oigĩte mũtũrĩre waku wagĩrĩirwo nĩ gũikara 1 2 3. Kĩu nĩkĩo gĩthĩnagia caitani, na no kĩmũrarie atarĩ toro, no kĩmũrarie ena thĩna mũnene mũno, tondũ we nĩ wamenya ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ rĩaku. No rĩrĩa ũtoĩ, caitani akenaga mũno na ndathĩnĩkaga, tondũ we ndũramenya, aikaraga na endaga ũikare ũtoĩ. Nĩkĩo rĩrĩa kwerwo kwĩna tii, ĩ niĩ no nyone mathaa ma gũthiĩ tii. Ai, tii ĩthomagwo nĩ arĩa matarĩ na mathaa ma gwĩka ũndũ ũngĩ. Ĩ niĩ no nyone mahinda ma gũthiĩ kanitha, ai, ũmũthĩ na nĩguo kabiacara kwaca ndetĩrwo kandiru rũcinĩ rĩ, na tũkehe na tũkera Mwathani, onawe nĩ ũramenya ndathiĩ kũruta ndigiri kĩ rũĩ, tondũ ndigiri ikĩgũagwo mũthenya wa kiumia, itigũaga mũthenya ũngĩ. Caitani agakena hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũruta ndigiri rũĩ. Caitani agakena hĩndĩ ĩyo watĩra ngwatanĩro. Caitani agakena tondũ nĩ aramenya you will not know what God has said over your life. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Barak ekorire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka tũrona rũgano very interesting in two ways. One, arutwo mararĩte iria-inĩ ũtukũ mũgima magĩtega, a whole night, but the Bible says rũcinĩ matiagwatĩtie ona kĩndũ. So Mwathani Jesu akĩmoimĩrĩra, aroimĩrĩra andũ anogu, andũ morĩtwo nĩ hinya, tondũ gũtega thamaki was the business of the disciples, na kwao mũciĩ kwarĩagwo nĩ tondũ wa thamaki iria mathiĩ kwendia. So Simon Petro mena arutwo arĩa angĩ harĩa magĩthambia ngara ciao, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩoiga, marĩa marathiũrũrũka meciria-inĩ mao nĩ mũthuri ũtigire gwake gũtarĩ na gĩa kũrĩo, rũcinĩ oimaga arathiĩ gũcaria, na rĩu atinda mũthenya mũgima na ũtukũ mũgima, nĩ gwakĩa ararigwo, ndĩrainũka thiĩ ngere mũtumia na ciana atĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndona. Nĩ mũtumia wĩkĩ, nĩwe ũrĩithagia gwake, nĩwe gwake kũrĩagwo. Ahingũra biacara rũcinĩ, atinda mũthenya mũgima, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũmũria nĩ kĩĩ wendagia, na hwainĩ nĩ gwakinya akaririkana, ndiũĩ thirĩ wa ng'ania ndĩnaguo ngũũrĩha atĩa. Jesu agĩkora arutwo morĩtwo nĩ hinya, amũimĩrĩra akĩmera, "Twara twarai ngara cianyu na harĩa." You can imagine what was going through the minds of the disciples. Hau aramera matware, noho ũtukũ mũgima matekĩte atĩa. So they were wondering, what miracle woka nayo? Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ we woka nakĩo? Ũtukũ mũgima tũrare na haha noho twatinda, ona nĩ tũthiĩte makĩria ma hau ũratwĩra twĩke, na ũtukũ mũgima gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũgwatĩtie. Hihi niĩ ndĩciragia kĩrĩa kĩnene magwatĩtie nĩ ciũra icio, no ũkorwo nĩcio ciaiyũrĩte harĩa thĩ. Rĩu marigagwo, ciũra ici rĩ, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa? But they had gotten nothing. What makes this story very interesting is the reaction of Simon kũrĩ ũrĩa Mwathani amerire. Kamũhari ga kana koigaga atĩrĩrĩ, merwo matwara tware. Kamũhari ga gatano, Simon akoiga atĩrĩrĩ, "Mwathani, tondũ nĩ woiga, nĩ ngwĩka." Koguo ndekire nĩ tondũ ngoro yake na meciria make nĩ ciatuĩte itua rĩa gwĩka atĩa? Eka tondũ Mwathani nĩ eka atĩa. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wekora ũguo, noguo kwendaga kĩoe gĩke, tondũ githĩ tokĩo kwendaga oya. To their astonishment, kana kũmakio kwao, that act of obedience, metĩkĩra gũikia ndwano ciao na ngara ciao, kĩrĩkanĩro kĩoiga. So this gives me my second point, nĩgetha ndikariganĩrwo, ũhoro wa gwathĩka, obedience. The second step is obedience. The first one nĩ kũmenya ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na ũrĩa ciĩranĩro ciake ciĩrĩtwo igũrũ rĩaku. The second one is the step of obedience, ũhoro wa gwathĩka. How many of us are obedient to the voice of God? Just look at Simon. Akĩrwo nĩ Mwathani aikie nduano, nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ĩrathiũrũrũka meciria-inĩ make, ta ũrĩa tũinire na rwĩmbo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marathiũrũrũka. Kũrĩ ũreyũria, ngũthiĩ kũrĩha nyũmba na kĩ? Nĩ kũrĩ ũreyũria, ndĩna thirĩ wa ng'ania, ngamũrĩha atĩa? Nĩ kũrĩ ũreyũria, mwarimũ wa kũrĩa thomithagĩria ciana, ndĩna thirĩ wa school fees, na tũrarĩkanĩire Januari ĩtanathira nĩ ngũthiĩ kũmũrĩha. Nĩ kũrĩ mũndũ ndĩna renti yake, na rĩu mweri 20 nĩ ciakuhĩrĩria, ndiũĩ ngũrĩha renti na kĩ. Macio nĩmo marathiũrũrũka meciria-inĩ ma arutwo. Mwathani akĩmera, "Twara twarai nduano na cia hau." Are we obedient to the voice of God? Nĩ maita maigana twathĩkagĩra mũgambo wa Ngai? Ũndũ wa gatatũ, we must choose what to listen. No mũhaka tũtue itua rĩa kĩrĩa tũkwenda gũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ na hũũ nyingĩ, ona rĩu ũikarĩte thĩ hau nĩ kũrĩ na hũũ ĩrathiũrũrũka. What do you choose to listen? Nĩkĩ ũgũthikĩrĩria? Simon agĩthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani. When he chose to listen mũgambo wa Ngai, what happened? Kĩrĩkanĩro kiugaga wona maikia nduano ngara ciao macigucia, just look at a twinkling of an eye, ta ibu cia rĩa ritho, handũ mũthenya, handũ marara ũtukũ mũgima mathaa 12 matarĩ kĩndũ marĩ maratahia, within a fraction ya gwathĩka tu maikia nduano rĩu mambĩrĩria. Ona ti Mwathani wamerire magucie, o Mwathani amerire meke atĩa? Ikiai. Makĩambĩrĩria kũgucia. Kĩrĩkanĩro kĩoiga makĩgwatia thamaki nyingĩ. In fact, korwo nĩ niĩ nawe tũtingĩetanire, tondũ tũngĩoigire nĩ kerua, nĩ geka atĩa kandiru gaka, nĩ geka atĩa, nĩ kerua, nĩ kahĩa. No arutwo kahĩa makĩririkana ici tũtingĩhota kũgucia tũrĩ iki, makĩambia kwĩra andũ arĩa angĩ merikabu-inĩ, ũkai, ũkai. When we choose to obey, we will live a life of miracles. Mwathani arogocwo. Tũrĩ mũtũrĩre wa kĩ wa ciama. You can now see the change of discussion. Andũ megũkuĩte ngoro, andũ megũtete mwĩhoko, andũ megũtete kĩrĩgĩrĩro, all of a sudden rĩu kĩrĩkanĩro kĩoiga, there is one version of the Bible that says mategirie thamaki nyingĩ o nginya ngara ciao ikienda ikienda gũtuĩka. So the catch was great, but it happened with only one thing: obedience, gwathĩka. Mwathani arogocwo. Who do you obey? Barak, Balaam agĩthura gwathĩkĩra Baraki, ona oĩ wega Ngai nĩ oigĩte ndakanina ciana cia Isiraeli. Arutwo magĩathĩkĩra Mwathani Jesu, kĩama gĩkĩringĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Mwathani arotũteithia, atũigĩire mũtũrĩre wa ũhotani mbere, but between harĩa ũrĩ na ũhotani, kuma haha nginya harĩa ũhotani ũrĩ, there is only one thing, is obedience, gwathĩka. Amen. Will you choose to obey? Barak, Balaam agĩathĩkĩra Barak, arutwo magĩathĩkĩra Mwathani Jesu. Where do you choose to obey? Which voice do you choose to listen to? Kwĩna hũũ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ, na nĩ kuongerereka, ndĩrĩ ĩrongerereka, ndĩrĩ ndarama itirĩ irambĩrĩria kũhũrwo ta cia warĩ rũiya, nĩ cikwambĩrĩria, na inegene nĩ rĩgũkorwo rĩ rĩingĩ. But in that chaos, nĩ mũgambo wa Mwathani. Mwathani ndagũthũkaga, mũgambo wake nĩ mũhore na nĩ ũiguithagia. Kĩrathimo gĩaku Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre, na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama. Ĩtiahĩtagia njĩra. Rekei tũine rĩngĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiĩtagia njĩra. Thank you muno our canon nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ mwathani kwarĩria ngoro ici citũ, tondũ tũramenya Ngai ena ũndũ mwega na nĩ egũtũtongoria na ciĩranĩro iria ciothe eranĩire igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ no kinya ahingie. Ihinda rĩrĩ kwenda gwĩta arĩa othe mena iheo, mena icunjĩ cia 10 na iheo, that is gift and also thanksgiving, turehe haha mbere nigetha twamũkĩre kĩrathimo. Praise and worship matuhe rwĩmbo. Manene wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania na Jehova. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania na ũkamakania. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ũtũtũragia mwathani na ũtũmenyagĩrĩra, ũtarĩ ũndũ na ũmwe mwathani ũgwĩkagĩrĩra gĩthimi, tũgũkũgatha mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Twĩna ndungata ciaku mwathani, aya moka gũcokia ngatho, aya moka kũrehe iheo ciao mwathani, ona kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani, makiuga atĩ nĩ ũmekĩire, makiuga mwathani atĩ nĩ ũrũgamĩte nao mwathani, magĩta makĩanĩrĩra makiuga atĩ Ngai nĩ monete guoko gwaku gũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũgũkũgatha mwathani tũrĩ hamwe nao, tũkũhoya mwathani atĩ gũthiĩ na mbere na kũmatongoria na kũmarathima na muoyo ũcio mwathani, ngoro ĩyo wĩkĩte thĩinĩ wao mwathani ya kwenda kwathĩkĩra kiugo gĩaku mwathani. Baba mwega, ũthiĩ na mbere na kũmĩhanda meciria mao mwathani, ciĩko ciao ciothe mwathani ituĩke mwathani cia kũgacĩrithio nĩwe, tondũ mwathani nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku. Irathimo iria wĩranĩire mwathani thĩinĩ wa kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku mwathani, twenda gwĩtĩkia tũrĩ hamwe mwathani atĩ nĩ gũtuĩka cia kũmakinyĩra, megũtuĩka mwathani ya kwĩyonera wega waku rĩrĩa megũtũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ mwathani, makĩruta mawĩra mao thĩinĩ wa mĩciĩ yao mwathani, thĩinĩ wa ũtungata wao na kũrĩa guothe mwathani moimagaraga mathiĩ mageke maũndũ mao. Ngai, nĩ marĩonaga ũkĩmatungatĩra na ũkĩmonekanĩra. Nacio iheo iria manyitĩte mwathani na moko mao irotuĩka mwathani kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai mwathani, wega ũgĩciamũra, gũcokeria ngatho mwathani, gĩtikũruta wĩra waku mwathani. Irute Mwathani ciĩtĩkĩrĩtwo nĩwe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twagũkumia, ũrogocwo na ũrotĩĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Maũndũ manene. Wĩkaga Wĩkaga maũndũ motugi. Wĩkaga maũndũ matheru. Ũkagegania na ũkamakania. Jehova wĩkaga maũndũ mũrĩ waremwo. Wĩkaga maũndũ motugi. Wĩkaga maũndũ matheru. Ũkagegania na ũkamakania. Mũhothi getha tũrehe iheo citũ rũcinĩ tũhande. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagera tũkamũrehera magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Handĩrai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twakũrehera iheo ici Mwathani, ngoro citũ ciyũirwo nĩ gĩkeno na ciyũirwo nĩ wega waku Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrathimĩte wiki ĩyo ĩthirĩte. Nĩ ũtũhete cia kũhũthĩra Jehova Ngai Ithe witũ, ona ũgatũhũnia Jehova Ngai Ithe witũ na bũthi yaku, na nĩkĩo tũtingĩriganĩrwo Mũthamaki ũrĩ tha nĩ gũkũrehera magetha maitũ. Ĩtĩkĩra gũciamũkĩra Mwathani, ĩtĩkĩra gũciyũkia ũcirathime Jehova Ngai, na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Jehova Ngai wa Isiraeli, ikorwo ikĩrathimwo Mwathani wĩra-inĩ waku Mũthamaki ũrĩ tha. Arĩa nao matambũrũkia guoko Jehova na nĩgetha makũhe, ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani. Acio mahinga Jehova Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtwĩrĩte atĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani, ũmatheremie Jehova Ngai wa Isiraeli, wĩtĩkĩre kũnyuithĩria ngoro ciao Mwathani gĩthima-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha matikanage. Na kũrĩ angĩ Jehova Ngai mekwendete gũkũrutĩra no matirĩ Mũthamaki ũrĩ tha, ĩtĩkĩra kũririkana ngoro ciao, ĩtĩkĩra kũririkana merirĩria ma ngoro ciao Ithe witũ, na ĩtĩkĩre kũririkana mawĩra mao. Twehocia harĩ we Mũthamaki ũrĩ tha, tũkĩhoka gũtheremio nĩwe Baba, ona kũrathimagwo nĩwe. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya na twagũcokeria ngatho. Rekei tũikare thĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũrĩ na andũ matũcereire. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, ndũgĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkwĩre karibu. Yes. Wow. Twĩna andũ ana, there are 5 of them. Rekei tũhũrĩre andũ aya othe rũhĩ. Haya, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ gũcera kana nĩ gũka gũikara? Ah, good. Karibu sana, karibu muno, karibu muno. Thank you, thank you nĩ gũka. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. We are delighted. Ũraikara mwena ũrĩkũ? Just here. Acio nĩ andũ, acio nĩ a Viewland. Ĩyo nĩ Jerusalem. Wĩ wa cell group ĩgwĩtwo Jerusalem. Eha Irene? Ndiramuona. Nũ ũngĩ wa Jerusalem wĩ haha? Ah, yes. Ĩ hena ithe wa mai, ah, wa maine harĩa thutha. Ah, karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Ah, we are delighted. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Thank you, thank you so much. Ũraikara mwena ũrĩkũ gũkũ Thĩka? Ha ha, Jerusalem onawe, karibu sana. Itũra rĩu rĩtagwo Jerusalem, karibu sana. Thank you, thank you, thank you so much. Ngũhũrĩre irũhĩ kuma Nyandarũa. Rĩu ngũkĩhoka nĩ ũrokire na waru. Rĩu thank you, thank you so much. Haya, mũrũ wa ithe witũ, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Nĩ gũikara. Ah, thank you so much. Ũraikara mwena ũrĩkũ? Oh, haha. Yes, that is also Jerusalem. Hey, Jerusalem nĩ yaciarĩrwo mũno. Hey, nĩ yaciarĩrwo mũno. Thank you mũno. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Nĩ gũikara. Mwena ũrĩkũ? O haha. Ah, Jerusalem. Mũhũrĩre irũhĩ. Thank you, thank you mũno. Eh, Patrick, ũmũthĩ ndũrĩ na mũnyaka. Ĩĩ, ndũrĩ na mũnyaka. Mwarĩ wa ithe witũ wĩ hau thutha, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Nĩ gũikara. Ũraikara mwena ũrĩkũ? O haha. Ah, thank you, thank you. So Patrick, ngwĩciragia ũcio nĩ wa gwaku, no rĩu othe matuĩka nĩ a Jerusalem. Karibuni sana na nĩ tũkenete. Ah, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka. Oh, harĩ ũngĩ. Ah, thank you, thank you. Ahithĩtwo nĩ pira. Ndũkiumaimĩre pira-inĩ nĩgetha tũkuone. Nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Eh? Ah, gũcera. Ũcerete mwena ũrĩkũ? Thank you. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ, even for coming gũthoma hamwe na ithuĩ kuma kanitha wa Deliverance. Nĩ twakena tondũ nĩ ũngĩcaririe kanitha ũngĩ, no wacaria na wathura gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Hĩndĩ ciothe wĩ gũkũ, feel free and feel welcome gũthoma hamwe na ithuĩ. We are delighted to have you. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuothe arĩa mũkĩte. Mũthenya wa kiumia tũgakorwo na service inya inya, cokia thutha inya. Nĩ tũkamũhaka maguta, nĩ tũkamwĩra nĩ makĩ, nĩ tũkoya mĩhĩtwa ya gũtwarana na mwathani ta ũrĩa erire Musa, erire mwathani, ũngĩga gũtwarana na ithuĩ tũtikuma handũ haha. Maũndũ marĩa ũrehokera Ngai mwaka ũyũ nĩ ũmandĩkĩte, koguo nĩ ũgoka namo. Na kũrĩ inyuĩ ageni, kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩhokagĩra Ngai, na nĩ twĩraga andũ ũmandĩke marĩ ihoya, na mũthenya wa kiumia ũkanoka namo maũndũ macio ũrehokera Ngai mwaka-inĩ ũyũ. No ũyũ ti ũndũ twambĩrĩria rĩu, nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩka ta kanitha, na nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene. Koguo maũndũ macio ũrehokera, na niĩ nĩ njugaga ndũkehokere Ngai marĩa ũngĩka, marĩa ũngĩka thiĩ wĩke, no marĩa Ngai atangĩũka matingĩhanĩka. Njugaga maũndũ matano manene kũrĩ Ngai mũnene. Amen. Maũndũ maigana? Matano manene kũrĩ Ngai mũnene. Maũndũ marĩa wĩhokeire Ngai mwaka-inĩ ũyũ ũmandĩke, rĩu ũkanoka namo mũthenya wa kiumia. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩrĩa ũrutaga wĩra nakĩo ũkanoka nakĩo, akorwo nĩ mahiga, akorwo nĩ huirubarũ, akorwo nĩ gĩciko. Rĩu mũthenya wa kiumia nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie na nĩ twĩrĩte cũnja nĩ gũgakorwo na indo cigakorwo irĩ gũkũ nyingĩ. Ndakanagĩcirie nĩ mahiga mekĩrĩtwo tũratathi. Rĩu nĩ indo cia wĩra iria igoka tũhoere. Kĩrĩa ũrutaga wĩra nakĩo ũka nakĩo, akorwo nĩ kompiuta, akorwo nĩ calculator, akorwo nĩ thimũ, akorwo nĩ karamu, akorwo nĩ ibuku, ũka nacio. Tũgacihoera tondũ gũcokerithia maathani 28, Ngai erire ciana cia Isiraeli, mwathiĩ bũrũri ũcio nĩ ngarathima wĩra wa moko manyu. Mwathani arogocwo. Ũkanoka nacio nĩgetha tũcihoere mũthenya wa kiumia. Nĩ tũkwenda kũririkania aciari arĩa ciana ciao irarĩkirie form 4, tũrĩ na kĩrathi kĩao mũthenya wa Wednesday thaa 9:30. Aciari arĩa mũrĩ na ciana i mĩaka 13 na mĩaka 14, nĩ tũgacemania na inyuĩ mũthenya wa kiumia thaa 5:30 nĩgetha tũmenye ũhoro wa kĩrathi kĩa rites of passage and experiences. Kuma thukuru ya kĩhiko na family, andũ arĩa othe mahikĩte na makahikania, nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa mweri 14 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. O mũndũ araruta ciringi 1,500 nĩgetha tũrĩe na tũnyuanĩre. Kũrĩa tũgathiĩ na ũrĩa tũkehumba nĩ tũkũmwĩra. Koguo arĩa mũhikĩte na mũkahikania, ĩtĩkĩrai kwĩyandĩkithia nĩgetha nĩ tũrĩ na mwaria ũgoka kwaria ũhoro wa gwakĩrĩria mwaki wa kĩhiko. Gwakĩrĩria mwaki wa kĩhiko. Twambĩrĩria na andũ arĩa mahikĩte na makahikania, na nĩ tũgũcoka o mũthenya oro ũcio nĩ gũgakorwo na dinner ya yuthi arĩa matahikĩte kana makahikania. O mũthenya oro ũcio nĩ tũgakorwo na dinner yao gũkũ kanitha-inĩ kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ. Andũ arĩa tũkoragwo tũrĩ single parents, arĩa nĩ ithuĩ maithe na manyina, yanyu nĩ ĩroka. Koguo nĩ ndĩramĩbanga, koguo mũtikae kuona ta ndariganĩrwo nĩ inyuĩ. It is in pipeline. Wona twarĩkĩrĩria kũrĩkanĩra na mwaria ũrĩa ndĩrenda oke atwarĩrie, twarĩkanĩra nake mũthenya, I will tell you nĩgetha ona inyuĩ mũkanoka. But for now, twambĩrĩria na arĩa mahikĩte na makahikania, na twambĩrĩria na yuthi arĩa matahikĩte kana makahikania. Irathi cia kũigĩrĩrwo moko nĩ irathiĩ na mbere mũthenya wa Sunday thaa 7:30 gũkũ kanitha-inĩ. Kuma rũhonge-inĩ rwa yuthi, fellowship ya yuthi nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Saturday. Ĩyo ĩngĩ forum ĩyo nĩ yahĩtũka eheria tondũ tũtingĩaria ũhoro wayo na nĩ ĩhĩtũkire. Mũthenya wa Youth Sunday nĩ mweri 9 wa February, twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kũma support. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, atumia nĩ tũkũmũthaitha ũhoro wa kwĩyandĩkithia ũrĩa twĩyandĩkithagia oro mwaka, na angĩkorwo wĩna mbeca ciaku ciringi 300, citige harĩa information desk na wandĩkithie rĩtwa rĩaku nĩgetha tũnengere treasurer. Nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya atumia mũthenya wa Wednesday, thengio nĩ arĩa mokaga, ona inyuĩ arĩa mũtokaga, Ngai amũrathime. Kwaya nĩ ĩrathiĩ na mbere practice rĩu na mũthenya wa Wednesday. Praise team mocemanagia mũthenya wa Saturday. Intercessory kesha ĩrarĩ kuo mũthenya wa Friday. Thank you nĩ tondũ wa arĩa mwokire, thank you nĩ tondũ wa gũtũthaithanĩria na gũtũhoera. Irathi cia TE nĩ irarĩ ciumire mũthenya wa ira. Nĩ gũkoragwo na kĩrathi gĩa TE. TE nĩ kwĩruta ũhoro wa kũmenya ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩ irarĩ ciumire mũthenya wa ira. Ngai amũrathime. Mũthenya wa Sunday, andũ arĩa maciarirwo January nĩ tũkamakũngũĩra. Koguo akorwo waciarirwo January, nĩ tũgagũkũngũĩra mweri ũcio. Twarĩkĩrĩria ũguo nĩ kũmũririkania ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũcio mũcemanio nĩ ũrathiĩ na mbere. Tũtanakinya ha ũrĩa twaheanire, nĩ ngwenda kũmũririkania mwarĩ wa ithe witũ Lilian nĩ akuĩrĩirwo nĩ mamu wao. Mathiko ma mamu wa Lilian nĩ mũthenya wa Wednesday kũrĩa kwao Karĩti. Esther wa Thuku nake nĩ akuĩrĩirwo nĩ mamu wao. Mathiko ma mamu wa Esther, Esther mamu wao akoretwo arĩ gũkũ na nĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday kũrĩa kwao Mwea. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ kwa Esther, tũgũka gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Lilian andũ arĩa marathiĩ kwao na nĩ meyũĩ cell groups tũrathiĩ kwao kuma thaa kenda kũrĩa Karĩti nĩgetha tũkanyitanĩre hamwe nake. Tũthiĩ na mbere kũhoera bamĩrĩ icio ikuĩrĩirwo. Mũthenya wa kiumia mwaheanĩte iheo ũũ, mũhothi warĩ mbeca icio gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ mwaheanire mbeca icio, mĩhothi ya ngatho yarĩ mbeca icio, Sunday school mahothire mbeca icio, teens nĩ mahothire mbeca icio, iheo iria twaheanire ciarĩ cia mbeca icio. Nĩ kũrĩ mũndũ waheanire maciaro ma mbere, nĩ kũrĩ mũndũ warutire mũndũ warutire igongona, na nĩ twendirie karenda. Mbeca icio ciothe cihana ta ũguo. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa kũheana. Naguo gũka tuokĩte ũũ. Kaĩ atenda njiora? Eh? Haya, twarĩ na andũ 700 ma 29 last Sunday. Twarĩ andũ 700 ma 29 last Sunday. Mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa gũka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo, njerũhĩria hinya na ũtuĩka tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ na Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ ritũ, ũrĩa gũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩũcenjia na kĩngĩũtharũria. Onakorwo Shaitani nake nĩ eheanĩte na akehotora nĩgetha atharũrie na athũkie mũbango ũcio. Tũgũgũthaitha nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ũtaũku wa kũmenya njĩra iria Shaitani ageraga, na nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ tũtikae gũtahwo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa wanatũkora ta ũrĩa wakorire arutwo morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa gũikara ũtukũ mũgima gũtarĩ kĩndũ magwatĩtie. Rĩrĩa wanakora andũ matindĩte biacara-inĩ na gũtirĩ kĩndũ marĩ marendia. Rĩrĩa wanekora andũ marutĩte wĩra thikũ 30 kana kiumia kĩgima, no macaria umithio wa kĩrĩa marutĩire wĩra makaga kuona. O ta ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ wokire na ũkĩringa kĩama, nĩtũgũgũthaitha nĩgetha ona ithuĩ tũcerere na ũtũringĩre kĩama, na nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na rwĩmbo rwa ũhotani na rwa kũrũhia o ta ũrĩa arutwo nao mekire. Ĩtĩkĩra Mwathani ũgĩtũririkana, wĩtĩkĩre kũririkana ndungata ciaku, mwarĩ wa Ithe witũ Lilian o hamwe na Esther, arĩa marĩ na ruo na marĩ na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ endwa ao na mũno mũno aciari ao. Wĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũmahoreria na kũmomĩrĩria. Oguo noguo tũgũkũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo matekũigua mĩĩrĩ wega, amwe marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na amwe matinahota gũka. Nĩtũgũgũthaitha Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmacerera. Na ũgĩtũrathima onao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima. Kũrĩ arĩa mokĩrire maigua matarĩ na hinya, kũrĩ arĩa Ithe witũ wa igũrũ moimagarire nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩtiganĩte, ona kũrĩ arĩa tondũ mabũrũri marĩa marĩ nĩ hĩndĩ mareharĩria gũkĩra mathiĩ kanitha-inĩ Ithe witũ wa igũrũ, kũrĩ arĩa mũthenya wao nĩ watuka tondũ nĩ matinda kanitha-inĩ. Ngai mwega na mwene hinya wothe, ithuothe tondũ twĩ wĩra wa moko maku, ũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩka wega. Nĩ tũkwenda kũririkana andũ amwe a bũrũri witũ arĩa maikaraga itũũra rĩa California mwena wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa Mwathani gũkoretwo kwĩna mĩaki ĩtaramenyeka kĩhumo kĩayo na ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aingĩ morwo nĩ indo ciao. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũgũthaitha. Kũrĩ arĩa marĩ a bũrũri wa Kenya na marĩ itũũra-inĩ rĩu, wĩtĩkĩre Ithe witũ wa igũrũ hamwe na aikari a bũrũri wa Amerika kũmacerera na kũmatungatĩra kũringana na ũrĩa Mwathani ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Nayo thirikari ya Amerika ĩgĩciria ũrĩa andũ arĩa morĩtwo nĩ indo ciao na nyũmba ciao mangĩakĩrwo na mone gwa gũikara, Ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra kũmaririkana. Tũgũgũthaitha Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ũndũ wa mũrimũ ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgĩtuthũkaga mabũrũri marĩa twakaine namo. Ngai mwega na mwene hinya wothe, we wanatũgitĩra na wanatũhonokia, ĩtĩkĩra kũgitĩra na kũmenyerera bũrũri witũ. Nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa president witũ na mũnini wake, ndundu yake ya ministers, Ithe witũ wa igũrũ, magĩikara thĩ nĩgetha macire ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ na mbere, ũmahe ũũgĩ na wega waku, Ithe witũ wa igũrũ. Na nĩ tũgũgũthaitha ndũgetĩkĩre bũrũri ũyũ witũ ũcoke kũrĩa warĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, rĩrĩa kwarĩ mbara na ngũĩ, Ithe witũ wa igũrũ, ta iria tũrona igĩthiĩ igĩcocagĩrwo, ta ũrĩa tũronire bũrũri mũthenya wa ira itũ kũrĩa Nanyuki. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũhe thirikari itũ ũũgĩ nĩgetha ĩgĩciria ũrĩa bũrũri ũyũ wagĩrĩire nĩ gwathanwo, gwathanwo na ũũgĩ na kĩhoto. Nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa andũ aingĩ arĩa marathĩnĩka, amwe magathiĩ thibitarĩ gũcaria ũteithio no mahũthĩra kandi, Ithe witũ wa igũrũ, makerwo system ĩrĩ thĩ. Amwe marathĩnĩka mũno, Ithe witũ wa igũrũ, na makorwo nĩ hinya. Ĩtĩkĩra kũmacerera na kũmaririkana. Ririkana thirikari citũ 44 cia 47 cia county, ũririkane mbunge ya Senate na mbunge ya National Assembly, ũririkane rũhonge rwa judiciary, ũririkane rũhonge rwa executive, Ithe witũ wa igũrũ, ona private sector, wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũcerera. Noguo tũgũkũhoya nĩ tondũ wa gĩthomo, and especially nĩ ũndũ wa grade 9, Ithe witũ wa igũrũ, mathĩna marĩa marĩ kuo, ĩtĩkĩra gũtũcerera na gũtuonekera. Tuoe moko-inĩ maku, Ithe witũ wa igũrũ, tũkĩinũka, ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtũrathime. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, Kristo rĩa riũa rĩa wega aromũtherera na aromũcerera, aromũcemania na mabataro na merirĩria ma ngoro cianyu, aromwarĩria riũa rĩa wega, aromũhe kĩmera kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ inyuothe mũgũkĩte, kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mũgũtũrũmagĩrĩra online, na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, and especially arĩa mwatũcerera mũthenya wa ũmũthĩ na mwatuĩka members ya kanitha ũyũ, na mwarĩ wa Ithe witũ ũcio wa kanitha wa Deliverance ũtũcereire. Ngai witũ aromũrathima na aromũtungatĩra na aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, ona ithuĩ agĩtũrathima na atũranie hamwe na ithuĩ ithuothe kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmũrugĩire cai inyuothe, no rĩu cai ũyũ ũranyuo na style. Atĩ ũranyuo na kĩ? Na style. Haya, andũ a Jerusalemu nĩo moima aingĩ. Airini, rĩrĩa ũtoima kuo wĩna andũ ana, wĩna andũ atano ageni. Ĩ, wĩna andũ atano ageni rĩu. Irini nĩwe ũrĩa wĩ ha. Andũ arĩa othe mũrĩ a Jerusalemu, rũgamai, including rĩu ageni acio mũcerete, rũgamai. Andũ a Jerusalemu, rũgamai. Thank you. Haya, Irene, rorai mũtumia ũrĩa wĩ harĩa thutha ũrĩa, ta mumei thutha, ta mũrũmĩrĩrei. Mumei thutha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo rwa mũico. Inyuĩ mumei thutha, ena cai wanyu, na mũthiĩ mũkĩinaga "Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna". Ĩ, mũgĩthiĩ kũnyua cai, koguo na mũkĩnyua cai mũinage nĩ mũgũtuĩka Jesu. So mũrũmĩrĩre mwana wa Ithe witũ ũcio. Ĩ, thank you, thank you so much. Andũ a Bethlehem, na inyuĩ rũgamai. Andũ a Bethlehem, andũ a Bethlehem. Haya, Patrick ye harĩa, rũmĩrĩrai Patrick ũrĩa oro harĩa, nĩwe wĩna cai wanyu na hena mandathi, mwakora mathirĩte mũmũrie. Haya, andũ a Judea, andũ a Judea, Judea, rũgamai. Gũtirĩ mũndũ wa Judea. Andũ a Ephesus, andũ a Efeso. Ĩĩ, Virginia, gũkũ gũtirĩ andũ aku. Andũ a Bethany, rũgamai. Ĩĩ, wĩ wika Ezekiel, uko peke yako, pole, hakuna mwingine. Sawa. Haya, watu wa Bethisaida. Bethsaida walikuwa town and beyond. Bethsaida, town and beyond. Where is Raphael? Raphael wali nako? Gideon. Haya, ndukioe tarumirirai muthuri uria wandikitwo People's Warden. Haya, oya. Ĩ, oya, rũmĩrĩrai ũthiĩ ũmonie cai wao kũrĩa ũrĩ tondũ we nĩwe wĩnaguo cai. Haya, thank you. Bethany. Oh, Bethany nilikuwa nimesema eh? Haya. Nani sijaita? Galili. Andũ a Galili. Rĩu Galilaya Yesu alitembea juu ya maji. Eha wakĩrore. Ĩĩ. Galili. Galili. Wĩ wakuo? Haya, rũmĩrĩrai Evans. Ĩĩ, rũmĩrĩrai Evans. Nĩ akũmuonia cai wanyu harĩa ũrĩ. Ĩĩ, ũcio. Thank you. Haya, hawa wengine ni wa wapi? Ni Bethlehem. Bethlehem nimeitana, Bethany nimeitana, Jerusalem nimeitana. Eh, eh? Hawajui? Okay. Haya, kĩrũgamei na igũrũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũina rwĩmbo rwa mũico. Inyuĩ mwarĩkia no mũthiĩ o handũ o hothe harĩa mũgũkora hena cai, thiĩi mũnyue cai. Mworio nĩ mũndũ muge nĩ niĩ ndamwĩra mũthiĩ ho. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ. Mwathani wakwa Ndigetigĩra mbaara Ũrĩ hamwe na niĩ kana kũhĩtia njĩra, we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ. Tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ ma gũtũhĩtithia nyingĩ itũrigicĩirie Mwathani wakwa gucia ũnjokie harĩ we. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa